Mũmbunge Kĩmari etĩtie gĩikaro kĩu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mwonjoria ũmwe mũciĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ, ciĩko iria ciongererekete na njĩra nene gũtarĩ mũndũ ũkoretwo agĩikio ngono thengia ya mũingĩ gũkorwo ũgĩikia mateta mao. Oigĩte nĩamũkĩrĩte mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ magĩtetia ũigĩrĩrĩki wa borithi, ũndũ ũrĩa ehĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ gwekwo mogarũrũku na abithaa arĩa marĩ kuo kũhũrwo tũranjiba. Twĩ kũrĩ amwe hihi magũkorwo makĩritaya ona kahinda gatarĩ karaihu, na koguo for me kau ti kaũndũ ga concern, no nĩ tũgũkorwo tũkĩũria tũreherwo andũ makũhota gũ ensure security ya Mathioya nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa andũ aitũ makũigua magĩkena. Mũcemanio ũcio na ũrĩa ũgatabanio kiumia tũrorete ũgakuruhania onjoria na honge cia ũgitĩri. Mwonjoria Eliud Mũgũkũ Mwangi aroragirwo nĩ mĩitũ akĩinũka gwake mũciĩ thutha wa kũhinga nduka yake mathaa-inĩ ma thaa kenda cia ũtukũ. Mũtwarithia wa bodaboda ĩrĩa ararĩ nayo akĩhonoka gĩkuũ ciarĩra. Tũmenye kĩrĩa kĩrarĩire mũthuri ũcio, no nĩ tũraigua initial investigations iria ciĩkĩtwo kũratuĩka no kũrathwo ararathirwo na gũtirĩ kĩndũ kĩroirwo, na kĩu ĩgatuonia nĩ kaũndũ either kũrarĩ kiumanĩte na biacara-inĩ kana kĩmũciĩ. Tũtikwenda gũ comment at the moment, no nĩ tũrauga wĩra ũcio ũ investigatwo. Onjoria aruna ake kuma kĩrĩa-inĩ nĩ macakaĩte kumana na ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu.